Ngaku sirwa ni ini. Hei, dia tu eh, dia agak tua ini orang tiga tiga sono. Itu dia tua ini. Wajar dia kau ini dari berapa murah tua ini dari? Nah, dan dia kedo. Ya kita ada tuh hituku. Ya kita ada tuh hituku. Yani, uai kau kau dari mana ya kita ada tuh? Sai dari vero jira kandogo tugatira ngai re gutihana wira ungi owothe tondu ngai athiaga ngai dhana mundu athiaga gutwaraga kuma level emwe nginya ri angi nakoro tutiambirie hau ri umuthi uyu tungire na nguthi nyingi muno bati ile vendawa ni gya fio ri ukipya gya fio ndo yata ile ngai mia kam mukwaja metu mia kam mukwaja yes jani ekore tu hana kya ah it has not been easy but ngai ni akore tu hamwe nani and that ucio niguo wega wa undu ucio ati wina ngai tutiramaka ni maundu mariku uragerera no urihotana mukenjiria kwina kwari na inyangi mariku mari ngumo ninyu mukire na mugithondekera gakanya kanyu ngoro-ini cia andu aria mamwendete ona mutegwitigira ni muonaga ta mugakinya hau muritu ngeki na embeti aca ndionaga na ndinaga hiti ndainite ngoce ngai na dwari akuhe ona ngiaheire eri I would be faithful no na kake nya jaramiria mihaka tondu njira ciake itihana cia mundu ukirita albumi na 11 dawari ihari he mudenyera wathire studio no wathire wero studio wathire studio wathi mundu ra wakoria kuiga te he ngirajirie riro ni Grace ma yarajirie ngagiteria ngagugitika kwina ndo ngimeuka kuina ndaigirwa hau kindu ta mathaa mana itari ndiraina na dero nyingire nyine ngikorwo ndiarĩ na nyĩmbo ngĩamba ngĩheo rũtha rwa gũthiĩ gũtunga haja ngĩthiĩ ngĩikara mĩeri ĩna ngĩcoka studio na ngĩina yes kwanyu nĩ kũ gĩcagi ndĩ gĩcagi banana na girigiri no ngwĩte gĩcagi yes banana ha banana ha jiko jiko yes nĩ thiaga ĩ nĩ thiaga nĩ kuo njakĩire mathĩ yes nĩ to ciro no aimire ngego no å kä ina rå rå rwa kä rä a warĩ ngego arĩ ngego na rwä mbo rå ndainie na harambĩ twabangire rwa mbo rå mekai wothe nĩ kamĩti mĩ ari ta ĩtatũ na kamĩti ĩkĩ ruta ngiri igĩrĩ cia gå gakorwo harambĩ-inĩ na twaka harambĩ tå kä ona ngiri ikũmi na inya ciuka ciothe ngiri 14 kana nginya ci ikũmi na inya hena iria igĩrĩ cia kamĩtĩ iria igĩrĩ cia kamĩtĩ cikĩ gũrire tũ mandathi na gacai na tũnyamũ tũrĩa twĩ kĩragwo gabini karĩa gekĩragwo haha na kahũa na kahũa karĩa kacibũ na tondũ ndarũinaga kanitha-inĩ gwitũ andũ makanjĩra nĩ ndĩraina wega koguo rĩu makĩnjĩra nĩ mekũnjĩkĩra harambĩ ũguo rĩu nĩ ona ngiri ikũmi na inya albamu yothe no nginya ingĩabangire ũrĩa audio ekuma na ngiri icio ikũmi na inya na ũrĩa ngwĩkĩra na rĩu ũrĩa ngũcoka ndute video reke twĩre rwĩmbo rũu rĩngĩ rwa muoroto wacuteire kũ ndacuteire kwĩ mũndũ wĩtagwo kapoa akĩndĩhia albamu yothe ya nyĩmbo mũgwanja akĩndĩhia ngiri nyanya ngiri nyanya nĩkũ kũu mũrĩ nĩmũ mbona ũgĩta maiyo tondũ ta maitũ ndĩna kuona nginya kagoti kau nĩ gaburana ndona tarĩ gaburana ndathiĩte harĩa mũkurua na ona kĩratũ kĩu rĩu gĩkinyĩte haha ũngĩ na kĩunitondũ rũmba rũu rũkĩambĩrĩria hena kĩratũ kĩu gĩtagwo atĩa kĩu gĩtagwo Jesus ndĩna kuona kĩratũ kĩu reke tuone kĩratũ no my nĩ arĩta andũ kũraihuĩ na ngĩgũra kawigi nĩ wona kawigi kau rĩu makĩona rĩu nagaburana kau ndaa na gasikati ngai nĩwe twetereire njetereire hakinyĩ nĩ rũraihu nĩ rũkĩanjia kĩratũ kũrĩ niĩ hĩndĩ ĩyo na wivu ngĩkĩgũra na ngĩgũrĩra andabathi ciakwa tũbati twa thukuru angĩ ndamera mokenaga thukuru akorwo nĩ marĩ mburu rĩu tũgĩkĩruga toguo rĩmbo no ona ciakĩte cindiarĩ ona ngĩrora moko ndekĩrĩte ndwara ici twĩkagĩra and then ga rĩu ndioĩ nĩ citinagio rĩu koguo tĩu nĩ tekona kĩrĩa kĩratũma twĩge cigakwo rĩ nĩ andũ mone kũrĩa mumĩte na hinya wa ngai harĩa ũngĩgũkinyia
Kahine mune. Kato ni hani. Ni nyama kuli nyama brown we. Na kato ruto kwa niwe ni wewe yoi. Mudo kama nye. Ano no ni yoyo. Ha. Ano no ada. Ha utare idato. Ha neni dogo. Mwana no. Neti. Hana mauri yezu. Haya muroto wa kuari king. Okay, wai nagati ndo ndo rwenda kwa. Na ngi horo wa kuingia muroto ndo nda kuringana na kuria nyumete ri na history ya family itu ri. Ni ndari kagwo gwambia ku. Kugo ri ndathomire mandiko ngigia na revelation ya tiriri ati ndiri azakayo. Ari kagwo ari mwetia bio si igoti. Kugo ri ni ari kagwo na ni muthuri. Muthuri akioya taru weo muthi uge ati ni ukwaisa mutiri. Wari ndoni na ni muthu woikaine. No ngwici akira na ngoro ati ni ndi kwenda kumenya uri andu mekuga. Uni hedio tondu family ito guti ona guti ahono kagu di giuga di kwenda kumenya uri andu mekuga kogu ngigia na revelation na nikio wigu wa gogo kia mwisho giuga digoconoka tigwetigira gutengera haisha mute iguru na hari hangi ngarikia andu mekuga atia ni kiiko kinene atigana na andu ino ria mekuga kinyoke ikinya onikia muoroto tondu angikorwo undu uyu ureka njoroge ni uragocithia ngai thii na mbere kabisa haya riu ukiina ruru ri muoroto ri murataguo ndiairite inene ndawa na kaina maneno tatabe tuo nake uria hanaga ndi anyite mbere yaku tatuone onaga gutikiria maneno kana album iyo itagwo wamita album niyo wetaga kiria niyo wetaga inene ndawa na inene ndawa ana badilisha katagegerie kire ana ni daba kire ana badilisha mikire ana badilisha ndio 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 na maneno ikira ana badilisha ntapiga ana badilisha Kederuwele ya hao mbo. Okay, na, okay, nare, okay, diri yako ina beki ire. Kwa hali ya domari bere yako, maine ite. Ya. Na, hii, hema kubi sikari jaga na hema yako ya nikari jaga. Na ulikane ya doma kunjitaka guwako? Awi nini? Ino adilikane. Tutiwa ine na shiru. Tuwaka kushemani ya tuinite. Batuko kire ini yare mari kuo. Ndaru teidewe ila loisiki. Sara Kei. Ben Githai. Na geina to ni dame lide do dioneka gatagi kindu thini wakwa I remember ni ma supportire muno ona daino ugo event ciao ni maheaga no korogu heo gukirika ni maheire opportunity matia ti andu ma hitia ria ma amaria bere kuhinyiriri kiheo gia kana guthie kana kende mendaga guthie kandu koneke to ndaturie ndimendagiria cd goruria town waruragia ko ndoragika moy avenue ndoraga atia ni kapongia kireo nyenderia wendaga riu ndo kireo jire atia reke ngwire ni ndiki ho kia marketing to na ndaumite kwendia Safaricom line riu marketing ni ndiki heo riu ngiuka ngikimera ndimendagiria cd na riu ndagithia ngoya nduka-ini ciao na wholesale ngagitinda Nairobi ngiururia cd ngari ya kibao riu ndakea cia Ben ndoa cia Louis ndoa cia Jane cia Sara K hwaini ngacoka ngoka nao cibaithibu ngamacokeria mbia ciao maheaga cd itari na capital koguo ni ndamacokeria ngatho na daina they were the first people kugura cd yakwa ona matau ria nyinaga reke tuone rumba ruru rwa anabadilisha download ego dra download okay bose tokia nagero mweru ngi wake rwa mbere ngi nagero rwa 11 dawa eh 11 dawa kato nagero 11 dawa hanini to ndiru rwa kwire ngumweri anene muno yes 11 dawa oh yes bi dono ke heto ko nyana ko heto ko kwirio ko niko akwari kwa mutu mia murata wakwa ha kikuyu kiaburi eh ndu wagiyo ke mwera wige nda gushikire bo akwirire atie daregire na in fact nuwa wahanire akire ta mamu so atukire cooperative muno endagia mai ku ndogoto eta gwatia tabo na twani rathiganira eh no ni mwa no no mulikane wewe wafraji wafraji yes ni nafraji yes eh ni nafraji ni jeni yake naga muno akwe na ruhari okinyete katone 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 ole waha naga hidio shiroeka to compare hali haga pre na kama ngere na kila tokia jizan tokia ni ali na jizan ni do ni do ni kila kosi ni gukombora ndakomborete nguo town kugo no ne de na riri not ni riri fake tondu ngwici ciothe da ona ti gukombora ndiari na ngu ingi acutire na ndiari na mbia ingi agurire nguo ona ka Jesus ndingi ahotire koguo na cirwa ri mbere yake ari mbere yake ni harambe ni da ndaingirire nduka imwe na Nairobi opposite
kirea a en ruduri aveni gihoya giona tukuo tu rada jageria gwikira gina mutu mishini dende da koina gobori dia gosia kutuvie gimorona dine na bia sia gukuriha no daina ri dakinya ne no goka kijonji kindu gukurihia oya gu gimurahe mundu guthinake ndugakige ni ngura na nguo akijira hiwe ikorio kwenda gina ruru shiri sio akobrile eh kitu ni sio akobrile mundu gwito Ngai no ahote kugucenjeria kuria uikaraga na kiria riaga ona uria wikaga. He can change everything. Na ni ajenjirie. Yes. Ngai mwana kajiga kuria shiro. Ni rumbo winyita ni bonje mwana. Ni rumbo ruku wewe ndete pio. Which is your personal favorite. Rwaku. Rwaku wa. Ndete ngai wa etereri. Ngai wa etereri. Ni gote ni rumbo ruku ngai wa etereri. Ni gogo ni rogo kiro hane DJ. Haya. Na ni rumbo ruku wewe muno. Rwaku. Ninyedete ndimurihire thire. Ngumurihire thire. Yes. Nyegotinyira tukirikiriria. Ni mwikara bothe twina inyu gotire no ngwe ni ngiro kana inyu. Okay. Ndera tabe tukiria hanini thini wa studio mnanya wa mwithi na mudugi to beti bio na mudugi to shiro wa DP odumwe na DJ Covenant. Umothe ni mnanya wa kwa sama thani uso kaje ga gado tukugwagira iheyo na tukiraga ngai ni wega ni ndu wa mwaka ucio. Hi kweno koro uraina ka unduka yare na karako giya ga kaigwa mwaka ku ndurari mwega na ni guthira ororete guthira. Hi no ko he ndura bangita na ndunota kuhingia. Macio mothe ni megukwira na matumiririe na matwire niki matuharireirie mwaka mwero ni kino mare shoka matwinire ni barirwa udahi na goshiria to batikiria hanito gishokereria no gudina bere na aganisho tena odi wa studio ino rero ya nino tv ugenda kwa rali nani ugodi facebook page yako jorogo wagi kana unyarikire kugera na baita sms ya 22488.